ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua augite thirikari ikoretwo ikigeria kumwagagia na kumuguoyohia niguo atige kumiruta mahitia. Augite mari hamwe na atongoria angi guthie na mbere na kumurika thirikari, akiuria atongoria makanitha gukorwo muharino wa mbere kumurika uhuthiri muru wa mahinya na witangi wa besha. Ekwaragia kaunti ya Machakos mari hamwe na atongoria mung'ethaniro ta Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa toria Wero wa Mwangi aratariria. Utongoria wa President William Ruto uthiite na mbere na kurutwo mahitia ni uria wari munini wake Rigathi Gachagua, akiuga ati ni akanyitanira na atongoria angi a mung'ethaniro niguo gutigirira President William Ruto ni ainuka. A nation gets developed when the leader of that nation puts the national interest ahead of commercial interest. Uongoze Kenya, hapana weka biashara kwake. Kidu ukiweka biashara tunakwama. We have a responsibility, Bishop, also to give hope to our people. I want to assure the people of Kenya, we have a formula to give you good leadership. Gachagua akiuria kanitha ndigetikire gukomererio ithie na mbere na kwaririria muingi uria uthiite na mbere na kuhatiririo kuona bunge ya bururi na mwoho wa mung'ethaniro ni cenyitirwo migwate. We have a responsibility ourselves as the church to stand for the people of Kenya. Parliament has been captured, the opposition has been compromised. There is nobody remaining to speak for the people of Kenya unless the Church of Christ does so. Nature abhors vacuum. Na ndio mumeona saa ile mlinyamaza watoto wetu ya Gen Z wakaongea. Munene wake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akiuga ati gutiri hindi bururi ungirugama ni undu wa gwathwo na githuri na gwikira andu guoya. We are guided by the principles of values under Constitution 2010. Then there will never be political killings. There will be political tolerance, and people, men and women, will bring out the best in them without fear. You cannot have a nation develop out of fear, out of chaos. Eugene Wamalwa akiuga ati thirikari ibataire ni guthingatithia riboti ya NADCO uria yathiriirwo ni igoti na bunge ya bururi mugaro no uria ikoretwo igikinyanirio. Just address those concerns as guided by the court and by the experts at Bomas under the leadership of Kalonzo Musyoka, and CDF will still work, devolution will still work. Grifotra shesheni ya kuina Inoro FM ni njĩtagwo Wero wa Mwangi. Ministry ya githomo ni gathiriria arutani aria maranyitire itemi kuhaririria mashindano ma mithako ya ngerekano maria makoretwo magithie na mbere mucini wa Naikuru. Na Minister wa githomo Julius Ogamba augite taranda cia arutwo aya ni cia bata hari miturire yao kuona ni iratwarana na mutaratara mweru wa mathomo wa CBC. Ekwaragia hindi ya kuhinga mashindano maya na hotani amo matanyitwo gugathakira mutongoria wa bururi William Ruto muthenya wa rucio thingire-ini munini wa Naikuru. Ni mashindano maragomirwo ni urugari uria uraumanire na ithako ria Echoes of War na riria thirikari itaraiganire nario. Robert Wamaina akoretwo akirumanirira namo. Akiaria hindi ya igongona ria kuhinga mashindano maya ma mithako ya ngerekano, Minister wa githomo bururi-ini Farothi Julius Migos Ogamba ni athingatite arimu kuhunduka mabuku-ini ma mawatho megie mashindano maya niguo gwithema ngucanio ta iria ciirigite ciegie muthako wa ngerekano wa thukuru wa Butele Girls ndi haha akihiuha kuhurira mithako eno jafi, akiuga ni njega kuri arutwo gukuria taranda ciao. I am extremely proud of what our young people have displayed here today. With this great potential, we are comfortable that the world of the creatives in our education institutions has come of age and in tandem with the philosophies of the competency-based education. We have excellent teachers in our schools who have nurtured our learners tell their story to the whole world with immeasurable confidence. Ni mithako na nyimbo iria rucio ikaringithirio thingira-ini wa iregi wa Naikuru mbere ya mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto. Michael Pundo kuma ruhonge-ini rwa Kenya Cultural Center akiuga mithako eno ni gitugi gia bata hari bururi na nduriri hari gukinyia ndumiriri na njira ya nyimbo kana mithako eno ya ngerekano. Sanaa ni part of culture. Binadamu ni mtu wa kujiexpress. Tukijiexpress tunajiexpress kulingana na utamaduni wetu. Kwa hivyo sanaa ni njia mojawapo ya kuexpress our cultural orientation. Sanaa ni muhimu kwa sababu sasa pia inasaidia watu kupata mapato. Mwena-ini wake afitha murugamiriri munene wa bengi ya Equity Bank Dagitari James Mwangi akiuga ricemba kugerera bengi ino kunyitanira na Ministry ya mathomo hari kugacirithia taranda cia arutwo gutigirira arutwo aya ni mathukuma kugerera taranda ciao thengia wa gukenia andu magongona-ini. Of great significance to me was the conversation
about monetizing and commercializing our talent. We shouldn't be doing this as an end in itself, but truly as a pathway to wealth creation, to alternative means of living. So promoting creativity and talent development is central, and we are very proud that Equity to be associated with. But where we would like leading to support is monetizing talent and fostering entrepreneurship. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Gukoretwo na mututhuko wa homa bururi-ini. Homa ya ministry ya ugima wa mwiri irikitie kuga ni muthemba wa influenza A. Indi thirikari ni itianirie hotekeku wa homa ino gukorwo iri na ugwati wa murimu wa corona. Riu muingi ukiurio wikirire ikiro cia utheru na kuria irio cia kuhe miri hinya. Moses Gige no tuhariririe riboti ino. Ni gukoretwo na mututhuko wa homa iria ikoretwo ikirumanirira na mundu kurio ni mutwe, guturwo ni marungo, gwathimura na gukorora, undu uria utumurite wagagu gatagati ka a Kenya. Angi magikuira kwaya gukorwo homa ya corona yaya gukorwo icokereirie. Muri twajitagwa Kiragu ndi muikari wa Thika. Gukoretwo na kiundu kitukorete kia kioma ugu. Ona riu uracemania na andu mekirite mask andu aingi muno. Wa moria ri makwira ni homa. Riu ukariguri homa ino ri ni corona iracoka kana ni kindu kia muthemba uriku. Ministry ya ugima wa mwiri yugite kwina mututhuko wa homa muthemba wa influenza A. Guku ikiuria arigitani gutara a Kenya uria mabatie kwigitira homa ino, ona gutuika maugite ni ngurani na homa ya corona. A Kenya makienda thirikari kuigithia hari gutara a Kenya uria mabatie kwigitira. Andu aria magithorimago ugima mwega wa mwiri moke matutwiririe ni murimu uriku uyu, tondu ino homa iria iranyita andu thiku ici ti homa ya kawaida. Tondu hau gabere wanyitagwo ni kahoma ona ndugubatara ati gutinda ukomete, no yari ndiraigua nginya ndawa ina irarigithia ni homa ya muthemba uriku, koguo no twende tutwiririo handu hau. Riu turenda athuthuria a Ministry of Health matwire ni homa ya muthemba uriku ino ina akuo andu aingi out of 100 wakora mena mask na mena kioma kiu. Ministry ya ugima wa mwiri oho ni uritie a Kenya kugacirithia utheru na njira ya gwithamba moko na thabuni, guikara haraya na aria mena homa ino na kwahoteka makehumba mask. Uyu ari mwandiki munene Mire Muthoni. Ikie kupatwa na hii magonjwa yenye tunaona inatupata kwa maboma na mirimo mingi ni iria tungigiriria aba mucie mbere ona tukathi thibitari. No ngauga atiriri majibu tuko nayo, majibu tuko na ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Na riboti iyo niyo igututirihira mohoro maitu ma muthenya wa umuthi. Ngatho nyingi makuriwe ni undu wa gwitikira gutindania na metha itu ya mohoro muthenya uri wothe. Wona mwathani atukinyaniria no tukagomana muthenya wa rucio. Ndukigie no tukumwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Jetagwo Fidelis wa Ng'ang'a. Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njorua a mabati na makoragwo makirora quality. Kumenya ciegie MRM nyitanira na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi mugi ni uri omenyaga ati mugunda wake ni arigio ni tutambi, ni ekwenda kurua na ria yona mirimu iri nyitaga mimera. Nikio riu turenda gugukundia cia Motuchem Enterprises Limited aria ni athondeki dawa cia urimi ta Fire All, High Reach, Canon na Ngumi. Ndureke tugukundagie ici o rucini tukihagaria urimi wina umithio na Motuchem Enterprises Limited. Inoro TV ni marakurehera mugithi special wa Easter Sunday.
nĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte gĩa tarĩki 20 mweri ũyũ kũrĩa Icon Gardens Kenyatta Road. Mũgithi ũkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ o nginyagia che. Kũingĩra no ciringi 500. Nyĩmbo ikaringithio nĩ Gatheo wa Njeri, Yevaga mbeca cinjige wega, Eli Gathenge, majiarire na ũkĩndera na Kengaru ya Junior atunengererie kĩgoco gĩa Easter tũkũngũĩre kũriũka kwa Mũhonokia. Mũgithi ũgaterefonu wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Jonato Gĩkonyore, nake DJ Mark George Msapiri atunengererie mix ya nyĩmbo mwaki mwaki. Mũgithi ũyũ nĩ wakorwo live Inoro TV, Inoro FM na View Sasa. Ndũkanatire. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Hora rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Kena na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Wagacũgũna nĩkĩ wandokera rũcinĩ ũyũ mũnene? Hena cabaci wĩrĩgĩte gũka nacio ĩ. Wanjĩrĩte nĩ cia mũtu ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, we worio cabaci ikoterega kũnyua cũrũ ndĩraheire acirũ haha maramaka. Atĩ ũcũrũ? Wakĩũria ũcũrũ gwakwa mũndũ ũgwĩtwo Wangari atangĩkĩrĩa ngima ĩngĩtiga ya mũtu wa Soko. Atĩ Soko? Kũrĩa gwa Capwell Industries rĩ, mathondekaga mĩtui ĩtiganĩte wa cabaci, wa ngima, wa ũcũrũ ĩgetwo Soko. Nĩgetha ũmenye ici nĩgetha onayo tware thiri gwaku rĩ, rũcinĩ kuma kĩroko tũkĩhagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Friday rĩ, reke ngũkundia ici cia Soko. Mũtu nĩ Soko? More than just a meal. Nĩ Soko? More than just a meal. Mũtu nĩ Soko. Rĩu ndũgetĩkĩre gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ĩna mũcamo
Happy Easter kuma ceceni ya kwinawe Inoro FM. Tukigomana hamwe na family citu gukungwira mambura ma Easter, kuririkana wiheani munene uria watuheire mwihoko ona gucokia ngatho ni undu wa wendo na ciiraniro cia kiambiriria kieru. Inoro FM na family yothe ya Royal Media Services turamwendithiria mambura mega ma Easter maihoirwo ni wendo, urumwe na wega wa Ngai. Inoro ceceni hakuhe nawe. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na mako. Nĩ ndanaigua na matũ makwa we ũrĩa wĩkaga maũndũ aneka hĩndĩ ĩyo ya tene Ngai wakwa nowe waingatire